Thibitarĩ-inĩ ya Moi mwena wa Eldoret kũrĩa mwĩrĩ wa mũteng'eri Rebecca Cheptegei ũigĩtwo nĩkuo arata na andũ a nyũmba yake mekinyĩtie makĩheo ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa ũkuĩte akĩamũkĩra ũrigiti thutha wa gũcinwo nĩ mwenda wake Dickson Ndiema mbara-inĩ cia kĩmũciĩ. Severe burns led to multi-organ failure, right? So we had kidney failure, we had cardiovascular failure. So most of our systems actually failed following the burns. Nyina wa Cheptegei atoretio nĩ ruo rwa kũũrwo nĩ mwana wake akaremwo nĩ kwarĩria andĩki a mohoro ithe mũmũciari akĩthing'ĩrĩria kĩboto kĩa mwarĩ gĩthingatio. Huyu kijana imekuwa ni mtu ambayo si mzuri, akiwa akiindainda mtoto. Tumepeleka maneno kwa mapolisi, iliingia kwa DCI, lakini sasa serikali hawa hawakuchukulia kwa haraka ili kumuokoa maisha ya mtoto. Arigitani maugĩte nĩ marageririe ũrĩa mangĩrabotire kũhonokia muoyo wa Cheptegei ĩndĩ ciĩga cia thĩinĩ nĩ irabĩte makĩria. The damage had already occurred by the time she was coming in. So we supported the organs as best as we could, but unfortunately it was beyond what we could do. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩkĩ, minista wa mathako Kipchumba Murkomen nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ arata na bamĩrĩ ya Cheptegei akiuga rũhonge rwa mathako nĩ rũrĩtwo nĩ gĩtugĩ kĩa bata. Bamĩrĩ ya mũteng'eri ũyũ nĩ boete gũteithĩrĩrio kũrũgamĩrĩra mathiko ĩkiuga ĩtirĩ na ũhoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.